makeriganira nani wazikirega onyonia mahoya iwega niwega makeria owewa yorirwo ndetha na ndogarũrũke nikio ndirikanaga makeriganira nani wazikire wega onyonia mahoya Ngai munene na mutugi wa Isiraeli we uri Ngai uri hinya na ndotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio ũtwĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndere niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩgweterera ndũire njetereire ngĩeterera njĩrĩgĩrĩire njiguaga mũgambo waku ũkaiga mwana wakwa no kĩone rĩu nĩ gũthekia ũtheketie ruo rwakwa karũtua ũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe Ngai nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩte amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ
Ikare thĩ, ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ ũtuhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku Mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna, gocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Cokie wona ndarĩkia rĩathani rĩa 10, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Nagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga mũndũ ndehĩtie, ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩ gũkorwo Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe irĩ kuo mĩthenya 6, ũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ ya thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, na ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, ndegwa yake kana ndigiri kana o kĩndũ. Mwathani tũiguĩre tha, reke maathani maya mothe ngoro-inĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wa kĩa mbere umure hoya. Mwathani we ũtũrutĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tarĩ na kĩendano matũhũ. Roho Mũtheru waku kũrĩ ithuĩ na ũtũitĩrĩrie kĩendano kĩa kĩega mũno gĩa kũheanwo, na nĩkĩo kĩohi kĩa ũhoreri na kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa wĩ muoyo gĩkorwo atarĩ nakĩo, onagwo tarĩ mũndũ mũkuũ kũrĩ we. Kĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo twakũhoya. Nĩ tũkũrĩona nĩ ya Maathani mũrango wa 20.
igĩrĩ mbĩrĩrie kamũhari. No rĩrĩ, Jeshuruni nĩ kũnora ũrire, werĩ nĩ kũnora ũnorete, ũgatunguha ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana Ngai ũrĩa wamũmbire, agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwa agĩkĩiguithia Jehova ũiru nĩ ũndũ wa ngai ciao ũngĩ, ona makĩmũthirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ nĩguo arakare. Ningĩ makĩrutĩra ndaimono o icio itarĩ ngai magongona, gĩthĩnjĩra ngai iria matamenyete ũhoro wacio, o ngai cia mũkano iria cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe ma ũgĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwa gũciari. Onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Ake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmathũũra, nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu amũthirĩkirie magĩtũma arakare. Nake agĩkiuga atĩ, niĩ na niĩ-rĩ, nĩngũmahitha ũthiũ wakwa, ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgai, nĩgũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu, ona ciana itarĩ gwĩtĩkia. Manjiguithĩtie ũũru nĩ ũndũ wa Ngai hatari, magathirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ marĩa mekaga magatũma ndakare. Niĩ na niĩ-rĩ, ngamaiguithia ũũru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatari, ndĩmathirĩkie na ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩĩgu ndũme marakare. Marakara makwa makanĩte o ta ũrĩa wakanĩte ũgakinya o kwa ngoma kũu kũriku, ũgagĩcina thĩ ona irio iria ciumaga ku, ũgagĩcina biũ onacio itina-inĩ cia irĩma, magakũmundia gĩkĩ. Mathĩna gĩkeno gũtarĩ orĩthĩ wakwa. Kĩtwo nĩ Mathayo mũrango wa mũgwanja, thoma kuma mbere. Thiri ya Mathayo, thoma mũrango mbere, mũrango wa mũgwanja mbere, page 1111, ĩmwe na igana rĩmwe rĩa mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩ, nĩgũkorwo gwĩkũanĩra kũrĩa mwĩkũanagĩra nakuo nĩkuo mũgekũĩrwo nakuo na inyuĩ. Gĩkĩgeri kĩrĩa mũgeragĩra andũ nĩkĩo mũkagererwo nakĩo na inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũrore kĩhuti kĩrĩa kĩrĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo na ndũkũũria mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku mwene? Na rĩrĩ, wakĩhota atĩa kwĩra mũrũ wa thoguo, reke ngũrute kĩhuti kĩu kĩ ritho rĩaku, na rĩrĩ we mwene wĩna mũgogo ũcio thĩinĩ wa rĩaku? We hinga ĩno, amba ũrute mũgogo ũcio wĩ ritho rĩaku mwene, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona wega ũrute kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa thoguo. Igagai kũhe magui kĩndũ kĩrĩa kĩamũre, na mũtigaitĩre ngũrwe ruru cianyu, kae gũcirangĩrĩria na magũrũ, icoke imũgarũrũkĩre imũrangĩrĩrie. Oyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ngaringai mũrango. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga
yahingũragĩrwo injiri no irathiĩ na mbere. Karatathi ka 77 kũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie igo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, nĩarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, gĩkua kwa ngoma. Ya gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, gũikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nĩagacoka na ũnene acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, wĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Nĩnjetereire kũriũka kwa akuũ ũrĩa wa hĩndĩ. Kaĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa marutaga wĩra na wa indo iria ciamũrĩirwo Ngai marĩaga irio cia hekarũ, nao arĩa marutaga wĩra wa kĩgongona-inĩ onao marĩaga igai rĩao o kĩgongona-inĩ. Ũguo no taguo mwathani witũ athanire. Mũndũ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, na ũrĩa ũkũhanda nyingĩ akagetha nyingĩ. Nĩ wega mũndũ o wothe ekage o ta ũrĩa ecirĩire gwĩka na ngoro yake, na aheanage atekũiguĩra kĩrĩa ekũheana ruo kana arĩ ũndũ wa hinya, nĩgũkorwo Ngai endaga ũndũ ũheanaga. Ni arogocwo anainĩrwo. Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩte, akũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire. Eric nĩ njũĩ hihi andũ amwe anyu nĩ mũmũĩ nĩ mũcemanagia nake bara na ndikũmwĩra arie, nĩ aroigire nĩ ekwenda gũka nĩgetha ndĩmũhoere, nĩgetha Ngai amwĩke wega, mũhe hinya, mũhe mawĩra maingĩ ma kũruta, nĩgetha ahotage kũgĩa na mũtũrĩre wake mwega. Ngai, ũguo rekei twĩtĩkanĩrie hamwe hoere. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twakũnenehia mũno, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Nĩ wega tondũ we nĩwe ũĩ Eric na rĩtwa rĩake. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũmwĩciragia meciria ma wega ona ma thayũ. Nĩ ũrĩ na mũbango mwega Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Rĩu erirĩirie Ithe witũ wa matu-inĩ gũka nyũmba-inĩ ĩno, nĩgetha gũtungatage na njĩra ya gũka kuo mwathani na ũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩmũhotithia. Ngai nĩ twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũikarania hamwe nake, na twagũthaitha nĩgetha ũtuĩkage riumagarĩro rĩake ona ihũndũkĩro rĩake. Ũmũmenyagĩrĩre mwathani, ũmũgitagĩre kuma kũrĩ ũru na wara wothe wa Shaitani. Na Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũrekage ũtheri waku ũmwaragĩre, nĩgetha ndakanahĩngwo Ngai nĩ ũndũ oro wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre, no mũhingũrĩre mĩrango ya irathimo. We mũheani wa indo ciothe njega, twakũhoya Ngai nĩgetha ũmũheage ona gwĩtĩkĩrĩka, na nĩgetha mawĩra marĩa mothe Ithe witũ acaragia Ngai amonage, o toguo atũririkania na kiugo gĩaku atĩ arĩa macaragia Ngai nĩ monaga, arĩa maringaringaga nĩ mahingũragĩrwo, na arĩa mamathaga mwathani nĩ monaga. Rĩu twamwathĩrĩria kiugo kĩu Ngai, nĩgetha gĩtuĩke igai rĩake, na nĩgetha gĩathe mũtũrĩre wake na kĩũtongorie. Kĩmũrathime mwathani, akiumagara na agĩcoka, na Ngai ũmũgitagĩre nĩ twagũthaitha, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Sana Eric.
Eric ikaraga itũra rĩa Kĩhara, ikaraga itũra rĩa Kĩhara, athomaga service ya Gĩthũngũ, no tondũ nĩ acereirwo nĩ gũka service ya Gĩthũngũ nĩkĩo ndamũhoera service inĩ ĩno. Ũthiĩ na wega na Ngai akũra arathimage wĩra wa moko. Then choir wimbo moja. Appreciate Eric. Choir yũkĩre goce Ngai na rwĩmbo.
Kũrire rũhĩ wega. Kwaya. Ndarĩrĩ nĩ ngwĩta getha moka. Athangai. Ya Mwathani. Tutikira kurugama getha kanitha Mwathani agocwo areke tugoce Mwathani. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kuma na ũgocira gũcokerera Baba kuma na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgocira gũcokerera ĩmanyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ kuma na ũgocira gũcokerera Baba kuma na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgocira gũcokerera manyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ kuma na ũgocira gũcokerera Baba kuma na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgocira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa atongoreirie matihotagwo kuma na ũgocira gũcokerera Baba kuma na ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgocira gũcokerera ũkinyũkia kahora njerekeire amatu-inĩ na nĩnjũĩ nĩgakinya niĩ ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũgate waku mũnyotokia niĩ ndikahota kana nyota ũikũria gũtakĩgereka ngarĩ njega Jesũ Kristo na niĩ ndikahotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũndongoria ĩni nake Jesũ nĩ mũgate na waku mũnyotokia niĩ ndikahota kana nyota nayo nyamũ njũru na mũrimũ itingĩhota kũndaria nacio cionagake kana mwaki nĩkũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũgate na waku mũnyotokia niĩ ndikahota kana nĩwambararĩte Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩte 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 Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩte nĩwambararĩte tũrakwĩnyihĩria na Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩte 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 Ngai wa matu-inĩ nĩwambararĩte nĩwambararĩte Jesũ arĩ o maũndũ maikaraga wega maikaraga wega Jesũ arĩ o maũndũ
Yesu arĩ kanitha ũikaraga wega ũtakũrĩngĩcana nawe ũtinie rĩu nĩ mwathani ũtinie rĩu nĩ mwathani ũtinie ndũraga rĩu nĩ mwathani ũtinie rĩu nĩ mwathani ũtinie ndũraga rĩu nĩ mwathani ũtinie rĩu nĩ mwathani ũtinie nyinaga rĩu nĩ mwathani ũtinie rĩu nĩ mwathani mũrũthi wa Juda mũrũthi wa Juda ũkangoro mũrũthi wa Juda ũkangoro yakwa ũkaũndathi na ũkanĩngũkena ũkangoro na ũkanĩngũkena ũkangoro na ũkanĩngũkena ũkangoro yakwa ũkaũndathime. Ikĩrĩria wĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha oya ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige tũiguĩre tha Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige tũrekere Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai na njĩra ya mahoya wĩigua atĩ nĩ ũkwĩneana he Mwathani nĩ tondũ waku kĩũmbe nĩ tondũ wa mũciĩ waku nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku na rwĩmbo rũrũ ũkahĩtũke Mwathani wĩigua atĩ nĩ ũgũcarenda kwĩ Ngai nĩ tondũ ũrenda acemanie na mabataro maku gũcoka invite my brother voithia wa Ngai ũkĩre ũkahĩtũke Mwathani
mwathani ojigwe retha ogesherera aria angenda hoya ndukaetoke Jesu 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 ndahoya ojigwe retha ogesherera aria angenda hoya ndukaetoke hokete wega waku Jesu nyonyovyo waku niye onya ironda ngoro yakwa na uhonokie Jesu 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 ndahoya ojigwe retha ogesherera aria angenda hoya ndukaetoke we gĩthima gĩa thayũ ngoro-inĩ yakwa Jesu niĩ ndirĩ na ũngĩ gũkũ thĩ ĩno kana matu-inĩ Jesu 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 ndahoya ojigwe retha ogesherera aria angenda hoya ndukaetoke Oguo tũkũina Mwathani na tũnua twitũ umĩte ngoro-inĩ Mwathani mwega atĩ Ngai ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkae gũtũhĩtũka. Tũkire nyũmba-inĩ ĩno tũcemanie nawe Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo tũigĩte muoyo na ũgatũma tuone mweri ũyũ mũthenya ũyũ mweri 15 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Ngai mwene hinya wothe na wacoka watũhotithia gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ngai wa nĩwe ũtũheire hinya na nĩkĩo Ngai twĩnyihĩtie mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ wega tũngĩgĩcoka tũhere mehia maitũ mothe marĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie twahoya kũrekerwo nĩwe amu tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũrekere Mwathani. Ngai ithe witũ rore ngoro citũ thĩinĩ na toguo twaina Ngai ũgĩcerera Ngai ndũkae gũtũhĩtũka, ndũkae kũhĩtũka kanitha wa St. Mark's Mũkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. O mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, mũthuri wĩ nyũmba ĩno Ngai ithe witũ mũndũrũme nĩ ũmũĩ, nĩwe mabataro make, nĩwe maũndũ marĩa akwĩra ndũkae kũhĩtũka ũmũhĩtũke. Mũtumia wĩ nyũmba ĩno nĩwe maũndũ marĩa aragerera, marĩa akũmenyithĩtie, marĩa gũkũmenyithagia ũtukũ ona njĩra-inĩ agĩũka Baba. Ndũkae kũhĩtũka mũtumia ũyũ Jehova Ngai, ona mwanake ona mũirĩtu Ngai ithe witũ, maũndũ marĩa mothe twakũmenyithia Jehova Ngai, ndũkae gũtũhĩtũka. Mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũĩ mũno, nĩ ũtũĩ thĩinĩ Ngai, moritũ maitũ nĩ ũmoĩ, maruo maitũ nĩ ũmoĩ marĩa tũragerera. Ngai ndũkae gũtũhĩtũka Ngai mũtũra muoyo. Ithe witũ arĩa meyũmĩrĩirie moko na magĩturagwo nĩ mĩĩrĩ yao, Baba we nĩ ũmoĩ na no ũrona kũrĩa kũratura.
na nĩ tondũ wa wĩtĩkio Ngai ithe witũ tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku tũkamenya we nĩ wohonanagia. Ithe witũ reke twamũkĩre kũhonio kuma kũrĩ we Ngai, ndũkae gũtũhĩtũka. Arĩa magĩte indo cia mahũthĩro Jehova, ona amwe ciana rĩmwe no tũrona cikĩingatwo nĩ arutani nĩ kwaga gũkorwo matarĩhĩte cukuru. Ngai mwene hinya wothe, we mũheani, he bamĩrĩ ici Ngai indo cia kũruta na kũrĩha mbeca thukuru na mabataro marĩa mangĩ. Arĩa mena ngombo makombete Ngai-rĩ, matiakombaga nĩgetha makaremwo nĩ kũrĩha. No Ngai ithe witũ angĩkorwo nĩ mũndũ ũhĩtũkĩte, na to nĩ ũrĩ njĩra nyingĩ, o ta ũrĩa rũhuho rũhurutanaga rumĩte mĩena ĩrĩa ĩna tũtekũmenya kũrĩa rũthiaga. Ngai ringĩra ndungata ĩno yaku mwana waku kĩama, atige kũgerera moritũ-inĩ maya Ngai. Angĩ nĩ macũĩkire agũkoragwo me magoti-inĩ na tiguo arĩ mũbango-inĩ wao. Baba ũrĩa ũngĩkorwo wĩna macira magoti-inĩ, Ngai hotanĩra ndungata yaku mwana waku. Na Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoragwo gũkũ thĩ, na ithe witũ tũtũre tũrutaga ũira nĩ ũhotaga Jehova. Ngai mwene hinya wothe, twĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa St. Mark's mũkũ-inĩ tũkũneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Watũmbire Ngai na ũgĩtũiga bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ bũrũri mwega Ngai, nĩ ũrĩ iria ona nĩ ũrĩ maũndũ marĩa mothe mega. Ngai mwene hinya wothe, oya bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai. Twĩna mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, na arĩa marateithania nao Ngai ũririkane bũrũri o nao magĩtungata, metigĩre rĩtwa rĩaku mamenye we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Kĩoya honge ciothe iria irũgamĩrĩire bũrũri ũyũ Ngai, ũcigitĩre na ũcimenyithie hinya waku. Tũkĩhoera arĩa magitagĩra bũrũri, thigari cia rĩera-inĩ, njeci mwathani, athĩ nyũmũ na maĩ-inĩ, borithi othe twamaiga moko-inĩ maku, amu we nĩwe mũnene wa njeci. Ngai ithe witũ nĩgetha rĩrĩa mekũruta wĩra waku, ũkamonagĩra hinya waku Ngai, magitĩre bũrũri ũyũ wega. Baba we wĩ igũrũ, bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ riũa nĩ rĩarĩte mũno na nĩ hinya waku Ngai, kuma na ũgocira ũgũcokerera. No nĩ tũkuona makũndũ kũmwe kũmĩte mũno, riũa rĩkara nginya gũkaga maĩ. Baba, ona angĩkorwo nĩ kwenda ũrenda tũmenye hinya waku no tũkũũmenya Ngai. No Ngai ithe witũ nĩ tũkũhoera mĩoyo ya andũ aku ndĩkae gũthira nĩ nyota. Ringĩra bũrũri ũyũ kĩama Ngai, na ũgatũhe mbura ya kĩrathimo ĩrĩa ĩgatũma bũrũri witũ ũtuĩke wa kũgunĩka. Ngai nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku, tũkĩhoera macio mothe. Nĩ tũkũigua rĩrĩa acio twahoera atongoria makĩria hĩndĩ ĩno Ngai, magĩthiũrũka bũrũri na makiuga maũndũ nĩgetha magakorwo wĩra-inĩ wa gũtongoria bũrũri mwaka ũyũ ũkĩte. Nĩ twahoya thayũ waku Ngai, nĩ twahoya ona andũ a bũrũri ũyũ Ngai mamenye maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũtikae kuona ngucanio kana gũkarehe ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai, tũremagwo nĩ gũkũgoca. Gitĩra bũrũri witũ Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩkĩo twakĩhoera maũndũ mothe, ona tũkũhoera barabara citũ Jehova we wĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩno Ngai tũthiaga na ngari, ithe witũ na twĩ magũrũ, ona twĩna kibikibi, ona mĩithikiri mwathani. Rĩmwe gũkagĩa mĩtino mĩũru Ngai, gitĩra bũrũri witũ Jehova nĩ tondũ wa hinya waku we wĩ igũrũ. Na Ngai mwene hinya wothe, naguo ungumania ũrĩa ungumanagio bũrũri ũyũ Ngai, ithe witũ nĩ ũtũkanagia, na kwaga ũguo Ngai ithe witũ nĩ wonanagia njĩra yaku. Andũ marogwĩtigĩra Ngai, nĩgetha mũndũ ageciragia ũrĩa ũngĩ rĩrĩa ekwana atekungumania bũrũri-inĩ ũyũ Ngai. Jehova nĩkĩo tweneana moko-inĩ maku, twĩtĩkĩtie Ngai no gũthiĩ na mbere gũtũigua mahoya-inĩ maitũ. Na arĩa mehereirwo nĩ andũ ao mahorerie na hinya waku, arĩa mena andũ mathibitarĩ ũmahorerie Ngai, na tũkwĩhoke na nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica ciaku cia igũrũ, nĩgetha Ngai ithe witũ o ũguo twaina ndũkae gũtũhĩtũka mwathani, ndũkae kũhĩtũka ũmwe. Tũgokaga na ũira mwerũ rĩrĩa tuoka nyũmba yaku, magegania marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Jehova mũtũũra muoyo twahoya, na twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ.
Ujigwere tha. Ujigwere tha. Rĩrĩ Yesu Kiumia gĩa gatatũ ya mweri ũyũ wa kerĩ kwambĩrĩria kũria ka kũrĩa ageni mangĩkorwo matũcereire tomana rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame tũkũnyithie ũgeni. Ndathoma kwenda mũno njũkĩte amuona akĩũria mwega rĩngĩ Stone thengio mũno gũkũ gwĩtagwo Max no nĩ ngwenda tondũ nĩ ngwenda ngoro yaku iganĩre kũhe mũndũ ũgũkuonia kanitha ũrĩa ũgũthiĩ gwĩtagwo St. Max no ũgũthiaga St. Matthews koguo Tonia Mama Stone harĩa egũthiĩ ũguo Mama Stone thengio mũno ũmuonie St. Matthews kũrĩa ĩrĩ. Thengio ithuothe tũigwe twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai ĩtĩtwo ũgeni nĩ area dean mwena kĩama gĩa kanitha na arĩa marerorera online tũigwe twĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthĩ twĩna ngwatanĩro theru mbere na kwĩharĩrĩria. Kiumia kĩ mbere itũ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Nazareth na no tũgakorwo tũgĩ celebrate birthday arĩa ciarĩtwo mweri. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa moire bahasha cia Pillars gũthiĩ na mbere na gũcokia guoya ndarĩ kuo mũthĩ no ũngĩaria na mũthuri o wothe wa kanitha egũkũhe bahasha icio cia Pillars. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa mũcatha service matũheire 4,350 ikuyu service 11,000 ciringi 90 ciothe ciaturanĩrwo goka 15,440 na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha
Muthihiga werwo nĩ Susan Gathoni. Senior Citizen Fellowship igakorwo gũkũ kanitha-inĩ aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mũthenya wa Jumatano gakorwo na service thaa 10:30 ya Ash Wednesday yago sio catechism classes ni kirathi ya andũ arĩa marabatithio na arĩa mekũigĩrĩrwo moko cirathiĩ na mbere nĩ ciambĩtie mathomagĩra gũkũ igũrũ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Na ũngĩkorwo wĩ hau wĩna mwana ũtigĩrĩirwo kana mũndũ mũgima ũngĩkorwo ataigĩrĩirwo moko one evangelist na nĩ mekwaranĩria ũcio nĩ ũgũthiĩ. Kuma kũrĩ Mothers Union maratwĩra tũtigakorwo na ngwatanĩro Jumatano nĩ ũndũ wa mathiko marĩa marĩku. O kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia nĩ ũgakorwo na kwĩhinga na mahoya mũthenya wa Jumatano ya mweri 25 marĩa magakorwo kũrĩa St. Peter's Gacarage. Andũ nĩ marerio meyandĩkithie Mothers Union Committee. Atumia arĩa meyandĩkithĩtie kwamũrwo mwaka ũyũ wa 2026 nĩ marorio matithie thutha wa service megũcemania na Mothers Union Committee. Committee ya Mothers Union nĩ marorio matithie service. Atumia nĩ mararirikanio mathiĩ na mbere na gũcokia kandi na mũthenya wa mũico wa gũcokia kandi icio nĩ mweri 31 wetatũ. Kũrĩ na retreat iharĩrĩirio nĩ Mothers Union na igathio nĩ mothers arĩa mamũrĩtwo na nĩ mareyandĩkithia na ciringi 1 ya iraneo ya Mothers Union. Mũthenya wa mũico wa kwĩyandĩkithia mweri 28 mweri ũyũ wa 2. Kuma kũrĩ Children's Department maracokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari arĩa maheanaga ciana ciao magoka Sunday school. No nĩ maratwĩra atĩ ciana icio nĩ igũkorwo ikĩyandĩkithia na cireyandĩkithia ciringi 50 na nĩ agũka kwĩrĩ ũhoro wa kwĩyandĩkithia gwa ciana icio. Andĩke rĩtwa rĩake na rĩa mũciari na cell group ya mwana ũcio imĩte na ũmũhe ciringi. Na nĩ maracoka magatwĩra Sunday kuma Sunday no mbere itũ Sunday school service ĩrĩa ambagia thaa 2:30 nĩguo ĩkarĩkanĩrĩria hamwe service ya gĩthũngũ ũrĩa ciana iratinda citarĩ na mwene magatwarithania service icio hamwe. Gũkorwo na kwamũrwo kwa ciana cia brigade. Irathi cia brigade ikwambĩrĩria. Makũrĩ Kama nĩ maratũmenyithia wa rũciũ nĩ magakorwo na fellowship gakorwo ya Masakaya ya kwa John Kango ya soka Jumatano athuri kama kamena uniform gasemania kanitha-inĩ thaa 2 rũcinĩ. Matũra ma Judea, Galili, Macedonia na Nazareth matithie thutha wa service. Makũrĩ Joiners Sacco maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩa members kĩa aikari a zone 5 a Kĩhara, Wangũnyũ, Gaciĩ na Mahĩndĩ mweri 24 mweri ũyũ na gĩgakorwo kũrĩa St. Stephen CK Church kwambĩrĩria mathaa ma thaa 4 cia rũcinĩ. Rorio gathiĩ mũthome hamwe bade
ũngĩkorwo wĩna mũrata gathiĩ kũrĩ cukuru ĩrĩa ĩta Drive Tech maroiga na thomithania kũu kwa driving, na nĩ kũrĩ na cukuru ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Wangigĩ station kana Gaciĩ gĩcagi na Rwaka hau hakuhĩ na stage. Maroiga marĩhi kũrĩ mamwe maskate sponsoring ndarĩhĩra andũ acio percent. Ndũngĩkorwo na wendi ũcio wa kwĩthoma driving agathiĩ na ID na waiting card ya ID down payment. Marĩhi mau cio gĩkuũ kĩa John Ndiro Wachaga Kang'o kanire Sene Debi Hospital. Mĩbango ya mathiko nĩrathiĩ na mbere gwake mũciĩ ya Masakayo ũmũthĩ kwa mũciĩ Kakanyũgũ. Gacoka magatwĩra mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano marĩa magakorwo CK Mũkũi parking area. Parking area nĩ kĩharo gĩkĩ kĩ next kanitha-inĩ. Mathiko makambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Professor Rose Wanjiru Kameno gĩakane kiumia wa Dr. Rena Kameno Njenga Kairĩrĩ Ikano Njenga Kĩrũ aratũria tũnyitana gĩthomo kĩa Masakaya thaa 8 na gĩgũkorwo kũrĩa Marian Gardens mũciĩ wake hau Igaigũrũ na gĩkwambĩrĩria thaa 8. Mũthenya wa mathiko mũthenya wa Gatano thaa 5 kĩharo-inĩ kĩa Marian. Bamĩrĩ ya Eliud Fire Kamau kĩa mwana Martin Fire akĩoneka andũ nĩ maracemania kwao mũciĩ na nĩ maratũria kĩa Masakaya ya thaa 9. Mũthenya wa mathiko thaa 5 kwao Kang'o. Martin Fire Gathaga Marecho Wanjiru Njung'e ta Njung'e Njenga. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma. Toguo Redore nake konaga mogwati dore nake jikarage moko-inĩ make. Kanitha mũrĩega, nĩ ndetwo Susan Gathoni, ini ndiroganiga muthenya wa umuthi. Maritwa makwa ni macio na ndi muhonoku ni nyenda Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia.
nĩ mahinda marĩa ndĩratuire matua ma gũikara ndĩ thĩinĩ ta mũhũri wa mũbira, tige gũikara nja ndĩ cambĩki wa mũbira. Ndĩragĩtua matua ma kũrũmĩrĩra Jesu na gũtũrania nake matukũ ma muoyo wakwa wothe. Rĩu kĩndehera ihiga nĩ tondũ rĩakwa nĩ ndekĩra. Nĩgũka mũnyitithie kĩrĩa, nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyere hingo ciaku na gĩkeno, nĩ ũndarĩire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makwa ũkamarũmbũiya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, nguma na gaciro gũcokerera Ngai, nĩ ũndarĩire ibata rĩakwa Ngai, nguma na gaciro gũcokerera kĩrĩa gwaku na kĩonaga harĩ ndũngĩndeithia. Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, wana mĩtũkĩ nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, kuma na gaciro gũcokerera Ngai, nĩ ũndarĩire ibata rĩakwa Ngai, kuma na gaciro gũcokerera wega ndĩ mũkenu, kuma na gaciro gũcokerera Ngai, nĩ ũndarĩire ibata rĩakwa Ngai, kuma na gaciro gũcokerera. Mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you, thank you. Haya, arĩa meharĩire na gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, karibuni. Ngai we mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku. Twatũigire thĩ ĩno Ngai tũrũmagĩrĩre ũrĩa ũtwathĩte na maathani maku na maandĩko maku matheru. Ithe witũ, tũkĩnyitanĩra na ndungata ciaku, ciana ici ciaku Mwathani, amwe nĩwe Ithe witũ, nĩ tondũ wa gũtũrathima na ũgatwĩra watũrathima kĩrĩa watũrathima nakĩo. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũgagũcokagĩria thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ wega nĩ tondũ aya mathĩkĩire kiugo gĩaku, Ithe witũ, makamenya nĩwo marathimĩte. Na tondũ twĩraga ta ngeriai, magoka Ngai Ithe witũ ũrĩa ũrakũgeria nĩgetha ũmũhingũrĩre ndirica cia igũrũ. Ngai Ithe witũ, ũndũ ũcio wĩkĩke thĩinĩ wake. Ũgacoka Ngai ũgatwĩra ona nĩ ũgũtwanangĩra cianangi iria cianangaga mawĩra maitũ na mĩgũnda itũ Mwathani. Ũroananga kĩrĩa kĩngĩgeria, magĩkorwo nĩ mahinya ma gũkũ thĩ Ngai matikanahote gũtoria mawĩra maitũ, nĩgetha mĩtũrĩre itũ tũgoka gũcokeria ngatho.
uririkane ndungata ici Ngai. Ithe witũ ona arĩa mena wĩtĩkio atĩ thutha wa kũrehera nĩ kũrĩ mĩrango kũhingũra, ũrondũ ũretĩkĩka thĩinĩ wao. Nĩ wega Ngai tondũ gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona, ũrathime ũmwe wao. Hamwe na macio Ngai, gĩcunjĩ kĩrĩa matigia kĩa 90 kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao me mothe Ngai Ithe witũ. Na Ngai Ithe witũ magitagĩre kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya, makĩruta mawĩra mao na me mĩciĩ-inĩ yao. Rĩrĩ twahoya Ngai Ithe witũ twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Thank you muno nĩ ũndũ wa hau twakinya. Lucy, arata aku nĩ moka? Oh, okay. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Njuge ndĩ mwega, ndĩna thayũ, Mwathani nĩ anjĩkĩte wega na nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyĩria kahinda gaka nginyĩte nĩ ũndũ wa wega wake na tha ciake na ũtugi wake mũingĩ. Nĩ tũhingũrĩte mwaka na nĩ tũhingũrĩte mwaka twĩna thayũ ta kanitha. Na ngwĩciria nĩ ndamwĩrire mũthenya wa Sunday atĩ tũtiarũgire mwaka twĩna thirĩ, tondũ nĩ twakorirwo tũkĩaria ũhoro wa thirĩ na hau ũguo kabere, no Ngai agĩtũteithia tũkĩgĩa na ũhoro wa kũhota kũrĩkia kuota, tũteithĩtio nĩ department ya Mother, ya Sunday School, ya Youth na ya Kwaya, magĩtũ support na njĩra nene mũno tũkĩhota kũrĩkia maũndũ marĩa twarĩ namo. Kuota itũ ya mwaka ũyũ nĩ yumĩte, na mwaka ũyũ tũraheirwo kuota ya $2,951 na ciringi 3,365, 2.951 na magana macio makĩrĩ igũrũ. Na rĩrĩa tũrakorirwo tũgĩikara thĩ na tũgĩcũrania na tũkĩaranĩria na athuri tũgwĩka atĩa, tũgũthiĩ kũ, tondũ no mũhaka tũkĩrute wĩra ũcio na nĩ witũ. Tũkageria gwĩciria kanitha witũ tũkoragwo tũrĩ andũ aigana. Tũgeciria kanitha witũ no ũkorwo wĩna andũ ta 350, hau ũguo gũthiĩ na igũrũ, na tũgeciria tũikara thĩ tũgeciria no twende gũcaria njĩra ĩrĩa hihi tũngĩkorwo tũkĩruta mbeca ici nĩgetha tũhote gũkĩrĩkia kĩgeri gitũ kĩa mwaka ũyũ. Kĩngĩturanĩrwo na kĩa archdiconary na kĩa dinary nĩ gũkinya $3,000,000, na mbeca icio no ithuĩ tũrutaga na nĩ tũrutaga, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Tũgeciria nĩ wega tũ request akristiano aitũ, tondũ Ngai nĩ ahotaga na no atũhotithie ũndũ wothe ũngĩhota. Andũ acio tuonaga andũ 500 hihi ma 50, magĩtũhe mũndũ 10,000 icio cigũka $3,000,000 hatarĩ na stress, kana itiguo? Rĩu icio cingĩũka ũguo cihana, no tũhote kũrĩkia wĩra ũcio no thire no riganĩre, na tũkĩiguithanĩria mweri-inĩ wa gatandatũ nĩguo tũkĩenda gũkorwo twĩna harambĩ, onokorwo date tũtiheanĩte, nĩgetha twambĩrĩrie tũhote gũcaria mbeca icio. Na nĩ tũkwenda kũmũ request o matũra, o itũra rĩhingũre ibuku kwao, nĩgetha mathiĩ makĩrutaga o mbeca iria mũndũ ekũhota. Na nĩ njugaga kaingĩ, tondũ ithuothe tũtirathimĩtwo ũndũ ũmwe. Angĩkorwo we no ũhote kũruta 100,000, tondũ nĩho hinya waku ũkinyĩte, tiga kuga tũrerirwo tũrute 50, ruta icio 100, tondũ ũhoti waku ũkinyĩte ha, ũkinyĩte hau. Nake ũrĩa ũtangĩkĩhota ahumbĩragwo nĩ ũyũ ũngĩhota gũkinyia. Kũndũ ũguo nĩmo meciria maitũ, na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtũtwara na nĩ egũtũhotithia atĩ tũtigakinya na kũu mũico-inĩ wa mwaka twĩna challenge. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ twakorirwo tũgĩciria ithuĩ ta athuri a kanitha nĩ ithuĩ tũkwenda gũchampion ũhoro ũyũ, na tũkĩigua nĩ tũkwenda kũgĩaga na mahinda ma gũkaga gũcokia ngatho, na ngurubu ya mbere ya athuri a kanitha ĩgoka gũcokia ngatho mweri wa 4, nao makĩrĩ o ũrĩa tũrĩkanĩire na ũrĩa tũthiĩte tũkĩhoyaga Mwathani nĩgetha atũteithie nĩguo tũhote kũ-raise mbeca icio na tũhote kũruta mbeca iria ingĩ ciothe tũbatiĩ kũruta nĩ ũndũ wa ũtungata wa kanitha. Na njuge atĩrĩrĩ, kũrĩa guothe ũgathiĩ gũtirĩ kũndũ ũtakahe ũhoro wa mbia, nĩguo kana tiguo?
Mwona mwathi gwa PC andu maragi horo wa kindu twitaga ki ses na mundu ni oi ses yake no muhake ki atia arute o kuria guothe ugathie ona wathi gwa Pentecost ora guku ugukora kuo no kuria katia riu kwasa kuu gukoragwo kwi muno tondu kuu no muhaka uthiage na bahasa yaku ina ritwa na mbeca iria urutaga na kumwe metagio pay slip ithio no ngaturitwa mwitia pay slip na tutikumwitia no ni wega tukihoe mwathani nigetha tuteithie kugia na njira iria tukuhota kukirehe mbeca citu nacio na tureciragia mwathani angituteithia tuhote kuriha kuota itu na turikie mweri wa gatandatu mieri iyo ingi itandatu tugukona freedom ya itu ta kanitha ya gwikuria tondu oria kuotera drug na riu watho wa kuma diocese ni ati gutiri undu andu maguo gwika wa project gutari na kuotetari ndihe na tutingienda kuruma mbeca citu cia project twike turihe kuota ithe tutiguithanirio guo kugo riu no muhaka tukigerie na Ngai atuteithie nigetha tugie na njira iria tukuhuthira niguo tuhote kurikia kuota itu koguo ni ngwenda kumuthaitha o andu matura-ini mao muthimu ikare thi murikanire mwaranirie muone uria mugwika no mweri wa gatandatu we have a major harambe hau ni hega ucio ngi ni twanira horo wa githomo kia muhu tutikwanirire service ya muhu githomo-ini gia githungu tondu tutikotete kuonana na athuri wega turanie tugwika atia ni mwikwi na mathiko na nikio muona ndacomoka service ye gatagati tweka mucemanio wa ndagika icio 10 tukiurania tugwika atia tukorwo na service kana tukorwo tutari no twakinya na conclusion tuiga tondu mathiko ni magakorwo magithira kindu thaa 7:30 thaa 8 no tuhote gukorwo twina service ya muhu kuma thaa 10:30 kondu oguo na twarikia masakaya toguo ndaiga tutikwaniriire acio tutekumerite mumere twagire kwanira tondu tugucokanagia ndundu to rimwe no tukione andu maiga kwina masakaya turemwo ni gwika atia ni guthi no tuona no tuhote kurikia mathiko na tuhote guka service ya muhu thaa 10:30 cia hwaini na hau githi ti hega ithe mwathani ndegututeithia na gatuohora nigetha tugoka tukorwo twi hamwe na turathimwo twi hamwe muthi ni service ya giathi na nitugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyia hau no muthi twina mugeni utucereire na niwe ugutuhe kiugo kia Ngai umuthi na mugeni ucio etagwo Captain Faith wa Kinyanjui na niwe ugukorwo muhunjia witu muthenya wa umuthi karibu sana Captain ni undu wa gugikorwo wi hamwe na ithui riu tugagikena ni undu wa gugitucerera nitukuina rwimbo namba magana matatu nyimbo-ini iria nguru na nyimbo-ini iria njeru ni namba 389 magana matatu ma 89 na magana matatu nyimbo-ini iria nguru turugame na iguru nigetha tu welcome muhunjia witu umuthi.
witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno na gũgũcokeria ngatho mahinda maya Mwathani, nĩ kũmenya nĩwe ũkoretwo na ithuĩ kuma ihinda rĩrĩa twĩrĩgaine haha mũthenya wa kiumia, nĩ ũtũrorete, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũtwarĩte ona ũgatũcokia Mwathani, na ihinda rĩrĩ nĩ watũrehe gũkũ rĩngĩ nĩgetha tũke tũkũrahe tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na manene, na no kũrĩ marĩa tũkũhoete na nĩ twetereire nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ ũgũtũhe, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai ũrĩa ũtwĩraga tũkwĩre hingo ciothe. Kiugo gĩaku Ithe witũ wa igũrũ nĩ kĩnene na kĩigana tawe Mwathani, twagĩkũhoya ũtũteithie nĩgetha twarie kiugo gĩaku ũkĩhũthĩra ta ũrĩa we ũkwenda, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũrĩa rĩwe Mwathani witũ nĩ twahoya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Geithio cio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ mũgeni wanyu wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Captain Faith, Captain Faith Kenyanjui, na ndĩkĩrĩ ũmwe wanyu thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na Ngai agĩkĩhe mweke akĩhingũrĩra kamũrango akĩnjĩra nyambe thiĩ njere, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ndĩgĩceraga, no na ndacera no njoka, no njeraga o ngĩcokaga, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũhe mweke ũyũ wa gũka na kwaria kiugo gĩake, na njokerie Area Dean ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa kwaria kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndũraga ndĩ mũhonoku, Kristo wa Ngai nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ona kũu ngoragwo rĩrĩa itarĩ gũkũ nĩ ngoragwo ngĩaria kiugo kĩa Ngai. Thomaga kanitha wĩtagwo JICC California wa mũtungatĩri wĩtagwo Mbũrũ, na kũu nĩ ndungataga ona no ndungatagwo, na nĩ ũndũ wa ũguo ndikĩiguaga ndĩna heho mũno, ona akorwo nĩ ndĩkĩmicaga pastoral team arĩa twatũrĩte nao tũhunjagia kiugo, tũthiaga matũũra. Kũu gũtithiagwo matũũra nĩ tondũ nĩ bũrũri ũngĩ wa mwanya wĩna maũndũ maguo, no nĩ tũgĩthiaga kanitha na nĩ tũthiaga fellowships iria ciraragĩrio nĩ tondũ andũ nĩ busy na maũndũ maingĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũhe opportunity ya gũka kanitha, ya gũka kũhakwo mũhu, ya gũthiĩ macakaya hamwe, nĩ wega kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ti kũndũ guothe gũkoragwo na mĩeke ĩno ĩkoragwo gũkũ ĩmĩhingũku. Kũu nĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona ũtũũre ona nduonaga andũ, ũthiaga wĩra, arĩa magĩthiaga magĩcokaga, angĩ nao matindaga kũu nyũmba. Na nĩ ũndũ wa ũguo kũrehwo hamwe arĩa matoĩ kanitha, acio nĩ mathĩnaga mũno makĩria, nĩ tondũ gũtikĩrĩ kũndũ macemanagia na andũ, no nĩ gũkĩrĩ na cikaro ingĩ cia ikeno, tondũ mũndũ acaragia andũ arĩa mamũkoniĩ kũrĩa marĩ, ũgacaria birds of your feather. Ũguo nĩguo mũndũ ekaga, wakinya ũgacaria tũnyoni tũrĩa tũhanaine nawe, ũgagĩthiĩ kũ? Ũgagĩthiĩ kũrĩ o. Nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ akoretwo e mwega, nĩ akoretwo e mwĩhokeku, nĩ ndĩramũgatha ona mahinda maya ndĩ haha ndũgamĩte ngĩaria kiugo gĩake. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa diocese nĩ kĩrĩa kĩrĩ mweri wa February, kĩrĩa kĩroiga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, running away from the spirit of Jesuruni, kũũrĩra roho wa Jesuruni. Na ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria arĩa matauma kuo tũgĩthoma na ti aingĩ mũno, rĩ thĩinĩ wa Deuteronomy, gũcokerithia maathani 32 kwambĩrĩria hau thĩinĩ 15, na ndigũgĩthoma tondũ no niĩ ngũgĩthomete, no nĩ ngũgĩthiĩ na mbere ngĩaragia kiugo kĩa Ngai na nĩ ngũkĩhutia maũndũ marĩa makĩrĩ ho. Deuteronomy kana gũcokerithia maathani 32, mũrango ũcio wa 32, harĩa kĩambĩrĩria, Musa nĩ kũraharahaga maũndũ marĩa Isiraeli mekĩirwo nĩ Ngai, ona magekĩrwo maithe mao ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40
kũu werũ-inĩ kũrĩa matũrĩte mĩaka 40, nguo citiathirire, iratũ itiathirire. Kĩu ti kĩama kĩa Ngai. We ciaku iratũ wĩkĩraga mĩaka igana igathira, kana nguo ũmĩhũraga mahũra maigana igathira. No acio atĩ mĩaka 40 atĩ mathire, iratũ ciao citiathirire, atĩ na nguo ciao citiathirire. Ngai ndangĩgũtiga njaga ona ũngĩikara mĩaka igana, nĩ tondũ nĩ amenyaga kũu werũ-inĩ gũtikĩrĩ na nguo, gũtikĩrĩ na iratũ, na indo icio ciothe nĩ macibataraga nĩ tondũ mageraga werũ-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo Musa thĩinĩ wa mũrango wa 32, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩa ciana ici cia Isiraeli ciarĩkagĩrĩria rũgendo rũu. Ona Musa arĩ hakuhĩ gũtigana nao nĩgetha neane wathani ũcio, nĩgetha mathiĩ na mbere gũtwarwo kũrĩa bũrũri wa kĩĩrĩro ũrĩa we atahotire kũingĩra, no amwe aragĩria nĩ mahotire kũingĩra bũrũri ũcio wa kĩĩrĩro. Mũrango wa 32, Musa akahana tarĩ rwĩmbo atungĩte. Nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ rwĩmbo rũtungĩtwo, rwĩmbo rũinagwo, ciugo icio citihiũhaga kũriganĩra, nĩ iririkanagwo mũno. Ona mũndũ ũtoĩ gũthoma githĩ ndainaga na akaigua ciugo icio na agacinyita. Na nĩ ũndũ wa ũguo Musa ahanire tarĩ rwĩmbo egũtunga, nĩgetha andũ aya manyite ndeto ici, ona nĩgetha njiarwa ciao cihote gũkinyĩria njiarwa icio ingĩ rwĩmbo rũu, nĩgetha mamenye ũrĩa Ngai wao endaga harĩo. Ta rĩu twambĩrĩirie kũigua ndĩ kana kanini, no twaiguaga rwĩmbo ta ihiga rĩa tenema, ihiga rĩa tenema nĩ ndĩhithe harĩwe, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩhia wothe, ningĩ na ahinya waguo. Atĩ ciugo icio twambĩrĩirie gũcigua tũrĩ anini, na nĩ ciaiguĩtwo nĩ angĩ, na nĩ ciaiguĩtwo nĩ angĩ, na no ciguagwo mũthenya wa ũmũthĩ na iticenjagia. Tũkamenya atĩ kwĩna ihiga rĩa tenema tũngĩhitha harĩ rĩo, nĩ tondũ ihiga rĩa tenema nĩ Jesu Kristo ũcio ũtacenjagia. Nĩ ũndũ wa ũguo Musa nĩ endaga andũ aya matũre marũmĩrĩire uge wa Ngai, nĩ tondũ nĩ amaririkanagia atĩ ũcio wĩtagwo rwaro rwa ihiga wĩra wake nĩ mwagĩrĩru kũna. Ũngĩthoma verse 4 nĩguo roiga ũrĩa Ngai amekĩire ona agĩkĩra maithe mao, ũrĩa matongoririe we wiki ta Ngai wao, hatarĩ ngai ingĩ ciateithanagia nake. Tondũ tũheagwo ũhoro ũrĩa ciana cia Isiraeli marutirwo kũrĩa nyũmba ya ũkombo, kũrĩa mahinyagĩrĩrio na magathĩnio mũno. Ngai amarutire kuo wiki, gũtirĩ ngai ingĩ twaiguire. No mathiĩ manjĩrĩria rũgendo, nĩ mathire makĩanjia gũtumĩrĩra ngai ingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamarutĩte kũu nyũmba ya ũkombo, nĩgetha amatware bũrũri ũrĩa we ameriire. Thĩinĩ wa verse 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, akamahe irio ciumĩte mĩgũnda, akamahe ũũkĩ umĩte mahiga-inĩ, ona maguta moimĩte mahiga-inĩ. Mĩaka ĩyo yothe andũ aya nĩ mabatarĩte gũkorwo marũmĩtie wega ngwatanĩro yao na Ngai. Chapter 4 ĩkoiga Musa ameraga atĩ hinya wao no umire harĩ gwĩtigĩra Ngai ũcio nĩ ũndũ ũmwe na kũmwathĩkĩra. Nĩ endaga merũhie ngwatanĩro yao na Ngai ihinda rĩu amaragĩria. Nĩ endaga merũhie ngwatanĩro yao na Ngai nĩgetha macenjie mwĩcirĩrie, ona macenjie mwĩkĩre wao wa maũndũ. Na rĩu tũgĩcoka gũthiĩ na hau mbere, theme ya mweri wa February, ũhoro wa kũũrĩra roho wa Jesuruni. Jesuruni tene kiugo kĩu tũtirakĩnyitĩte mũno, no rĩu nĩ tũhunjĩirio mweri wa February
gutire mundu urarugama haha na ndagwete Jesuruni, na ati Jesuruni ri ni ritwa riahuthagirwo ni Ngai, na ritwa riu ri ni ria kuga atiriri upright kana murathime, ati ti mundu guthurwo, ona tondu turorira roho uria ukuwitwo ni Jesuruni. Jesuruni ni kwendwo endetwo, nikio etagwo ritwa ta riu ria gutunio. Ni gutunio atunagio, na ni tuya ati riria turatunia ciana citu, uria witaga kana ka mama, ka baba, princess, prince, angel, maritwa mau twitaga ciana icio ni gucienda muno na kuigua ni tukwenda mamenye ni tumendete, na wendo cio affection iyo tukaigua ni tukwenda ciana icio citu ciigue uguo niguo tuciendete. Uguo niguo matanya ma Ngai mari, ati Jesuruni mamenye ni mendetwo muno ni Ngai na ni ameciragia, na nikio amekaga maundu mega, ati ukiuko ima ihiga-ini ndagika teno ni ihiga ririku ngithii urute uki, ati acio mathiaga ihiga-ini magakora Ngai ni amaigire ukiho, makoiririo migate ikoirio ta mbura, magekwo maundu mega, ati ona hindi iria maremaga Ngai ndatiganaga nao. Bado ona hindi iyo mathondekaga njau icio kuria Horeb, Ngai ndatiganaga nao, no athiaga na mbere na kumateithia. Ona riria moigaga macoke Misiri, ona moe wega matingiahotire gucoka, tondu kiama kia Ngai nikio kiamaringitie kuria Iria Itune. Ndiui mangiatwikire ni megucoka kuria Misiri, kiama kiu ndiui mangiaringirwo nu, tondu ni mahanite ni mekwenda kweheria ngwataniro yao na Ngai, na maringire Iria Itune ni tondu wa ngwataniro yao na Ngai. Koro Ngai ndari thiini wa ngwataniro iyo, ona mangiorire mai-ini ta mbuto iria cia Firauni cia moimite thutha. Ritwa Jesuruni ni rihuthikite maita maingi, ta maita mana thiini wa Biblia. Ungithii Isaya ni ukurikora, ungithii Psalms ni ukurikora, na ni kuri kundu kungi utakurikora ta Bible guthomaga ya Githungu ndiuma na ritwa riu. Jesuruni ari mumenyerere wega ni tondu aya mari andu ake athure kuna, the chosen people, andu aria Ngai athurite a Israeli akamatua andu ake. Acio no macokaga makinyitwo ni roho uyu turerwo wa kuriganirwo. Ti roho wa gwika atia? Roho wa kuriganirwo. Ni tui roho wa kuriganirwo ni tunyitagwo maingi ni undu wa kuriganirwo. Rimwe ni kuigino, ukera mundu ni mugacemania no nduri na shughuli na uhoro ucio, ona nduri handu wa wikira thiini wake maundu maingi maria tutekiraga thiini wa ngoro ni turiganagirwo. Na ni undu wa guo kuriganirwo mau nimo mehia mamwe Ngai onaga thiini wa andu aya. Kuriganirwo matiaririkanaga mahali wametolewa na Mungu mwenyewe, matiaririkanaga rugendo rwari ruritu Ngai atwaranite nao. Ithuĩ turiganagirwo na ti kurwara, tondu ni tuĩ ati matuko turi no kuri na mirimu iroka ya dementia na ingi inyitanite neyo, mundu agatuika no akiriganirwo. No ni kuri na kiriganiro giki Ngai araria uhoro wakio, ni tondu ni tuĩ ni kuri iriganiro cia ruturiko ikirio kuo. Na ni undu woguo ndungiriganirwo ni maundu maria Ngai agwikite kuma hindi iria wari kanini ugiciarwo ugikura. Ngai ucio atwiraga atiriri ati atuwi thiini wa ibuku ria Jeremia ati ona riria twari tutekiritwo ndaini ya mami wanyu ucio wa guciarire ri, ati Ngai noi ati we no ugaciarwo. Tugacoka tugakura, ukagererio kundu kuingi ni Ngai, ukoinika kuguru, ukoinika guoko, ukahika na maundu mau mothe, tugacoka tukariganirwo. Na nikio ni turathoma atiriri thiini wa murango wa 15 ati no riri Jesuruni ni kunora anorire agiikia hati, weri ni kunora unorete ugatunguha ukahuna muno. Hindi iyo agigitigana na Ngai uria wa mumbire. Tamenya mundu uria ukuheaga irio, mundu uria uguteithagia,
okite agakwira we ni kunora unorete ugatunguha mutumia tarora muthuri agiuka gukwira oguo we unorete ugatunguha riu ona nduonaga ta ndi mundu uguo niguo Ngai acuthiriria onire andu aria atungatite akameka maundu mega toria tuinaga rwimbo muthuri ngatha ni amenyagirira kamuhunia wega akanora ndangimutigathia gacarioke ukahura ngita githe tiguo ati ni uria haroka ki ati ni uria haroka wega ati uguo mutumia ucio akamenyererwo ni muthuri akahonio agathakario ati na matanya ma muthuri ri ni mutumia ucio ndagathie agacarie ki agacaria ngina kuu nie ndiĩ kana ni tukoragwo twe faithful hihi kuri acio makoragwo magituthakaria magituthambia ati nigetha tutigathi gwika atia kana hihi akoragwo akiongerera veturu thiini wa muturire wake ndiui hindi iria areciria ati ndukumagara ni tondu wa guthambio tondu guthambio kuria kwega ngithambio ni Ngai no uthambirio ki no uthambirio ngoro no ngoro ethambi na yake thambio to yaku guthambio iki ni ngoro icio ciothe ciiki atia cituike cia guthambio riu Ngai acuthagiriria akona toria Hosea acuthagiriria akona ati Hosea ahetwo mutumia wari mururi muno ati acokaga mucienda Hosea akenyihia akamutungata akamwika maundu mega mutumia ucio ningi ikara agathi ringi agaikara ningi agacoka ati no Ngai akera Hosea usimwache yeye ndugatigane nao ndugatigane nake tondu Ngai endaga kuonania ruo ruu Hosea aiguaga ati Ngai niguo aiguaga ruo ta ruu mahinda maria aratwikira maundu mega na manene na tutingĩririkana ũguo tukanyitwo ni roho wa kuriganirwo roho cio wa Jesuruni ekwo maundu mau akariganirwo anyitagwo ni roho witagwo ungithi na mbere guthoma hau roho wa kunyarara roho wa ruturiko roho wa gutirika Ngai roho wa githirikanio roho wa fujo kana kindu kiria gikagia hati gitikoragwo na fujo ithe ti fujo na ringi no kuhuna ona no tukionaga kana kuresist kutuika rebellious kurega ithe tutionaga bunda guku barabara ikiuga ndi gutwara mai mau na ikangathia ikagie ki ikagie hati ati ona ithe tugatuika rebellious ati Ngai ona angitutuma tutikuigua ta tuguthie ona kiro wina kindu kiu ukaigua ndugutungata Ngai ona noguo kinya mari na roho wa kurutira daimono magongona roho wa guthinjira Ngai matoi cia mukano ati Ngai cia mukano koguo na maithe mao ngoma ingi matiacionete ni ngoma ingi ciokaga thutha uyu modern ones nicio ciokaga nigetha matuike agucirongoria maundu mothe ni marakaragia Ngai muno na ni undu woguo maroho maya nikio turerwo maroho mau manyitire Jesuruni tutuike akumorira nigetha tutigatuike akuhoya Ngai ingi ni tucihoyaga na mithemba mingi no ugie mbeca nyingi ihane tari cio Ngai ingi ciaku no uthine muno uhane tari kuo Ngai ingi ciaku tondu ni uguthie gucaria ona ageti guthina ni guthie gucaria moteithio kuria matangioneka to kiugo kia Ngai kiroiga andu akwa magathie gucaria uteithio kuria uteithio utangituika wa kuoneka ni uhoro cio wa kuriganirwo mundu gwitwo Samson uria tuthomaga thiini wa ibuku ritagwo gutiririra atiririri bururi nirio Judges ungithoma kuma Judges 13 guthie na mbere mundu gwitwo Samson aciaritwo ekana karathime muno nyina ari mukuru ithe ari mukuru Ngai akimaririkana ndagika ya muico akimera ni mekuheo kana na nyina akiheo instructions uria eguikara na nda ya mwana ucio ndakanywe divei ndageke maundu maria erirwo ndageke kinya akigia mwana ucio na mwana ucio nake aciarwo
nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ĩrĩa yagĩire ho atĩ ndakananyue ndibei onake, arĩ na njuĩrĩ ndakanenjwo, ndakanarongorie ngai cia mĩhianano, ndakanathiĩ kuoyana na atumia a Filisti. Na hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio aciarirwo akĩgĩa na hinya, alisahau, akĩriganĩrwo atĩ gatagatĩ ka mĩhĩtwa ĩyo yothe ehĩtĩire Ngai, gũtirĩ mwĩhĩtwa ona ũmwe Samson atathũkirie. Agĩka maũndũ marĩa Ngai onaga marĩ na magigi, na akĩriganĩrwo nĩ kũrĩ na Ngai, na akĩriganĩrwo atĩ arĩ mwana wa kĩrathimo. Akĩoyana na atumia immoral behaviors iria kanĩtio, ona agĩcoka gũthiĩ kwĩ Delila, already nĩ athiĩte kũrĩ atumia angĩ, na agĩcoka owe akĩoya magũrũ make agĩikũrũka Gaza, kũrĩa athire gũcemania na Delila ũrĩa wamũhenereirie okinya agĩtuĩka wa gũkũrwo maitho, agĩkũrwo maitho ma kĩroho, agĩkũrwo maitho ma mwĩrĩ, na rũgano rwake rũgĩtuĩka rwa gũthirĩra kũu. Athire kũrongoria maũndũ marĩa Ngai witũ amũkanĩtie. Na nĩtũĩ atĩ ona gĩkuũ gĩake kĩonekire hau, ona erirĩte maitho make already ma kĩroho marĩ makũre. Ithuĩ rĩu hihi nĩkũ tũngĩkorwo nĩ tũkũrĩirwo maitho maitũ? Nĩ tondũ ngoma arĩ wĩra-inĩ nĩ aratũkũra maitho ma kĩroho, ona tuoneka twĩna maitho marona tugakorwo nĩ twakũrirwo maitho tene, tũtirahota gũkũrana maũndũ, tũtirahota gũtua matua wega, nĩ tũhotetwo nĩ maũndũ ma dunia, nĩ twĩcoketie mũno, nĩ twĩigĩte kĩrathi kĩrĩa Ngai atarenda tũikare twĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ aratwĩra he is our provider, atĩ nĩwe ũrĩtũhea, Ngai nĩwe ũrĩtũheaga. Na nĩ ũndũ woguo ona wakorwo ũtarĩ mũhe ũmũthĩ, ũgetĩkia rũciũ no ageka atĩa? No agakũhe. Atĩ ona ũngĩkorwo hena karĩko ũtahingĩtie handũ, nĩ ũretĩkia angĩkorwo wĩ mwĩhoki Ngai ũcio wĩ muoyo, karĩko kau no karĩka atĩa? No karĩtuĩkaga kũhinga. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũũru nĩ mehia ma kũriganĩrwo. Ngĩũka kũrĩkia njugi atĩrĩ in conclusion, Thaburi 103 kamũhari ga kerĩ karoiga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa anagwĩka. Nĩ maigana Ngai atwĩkĩire na tũkariganĩrwo? Tageria gwĩciria ona gũtara ona ihinda ta rĩrĩ marĩa Ngai agwĩkĩire mega, ũgacoka guoka karũhuho kangĩ karitũ ũkahana ta ũkũriganĩrwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, ona rĩrĩa guoka rũhuho rwa ũru wĩrũmie wega na wĩhoke Mwathani. Na nga yakwa nĩ kerũmia wega guoka rũrĩa rwa ũru rwĩna makũmbĩ ota ma iria, na nga yakwa nĩ kerũmia wega wĩna nagango ngoro-inĩ thĩinĩ ya kũrũmia makũmbĩ moka ya kũhocio hau rwaro-inĩ, nanga nĩ Jesũ na wendo wake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Tumenyerere kuriganĩrwo, tondũ kuriganagĩrwo nĩ kũrehage ũgwati mũnene mũno,
thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ a Isiraeli merĩtwo makinya bũrũri ũcio thĩinĩ wa mũrango wa Kanana marĩ irio mahũna, mbia ciaingĩha na ng'ombe nyingĩ, nyũmba njega na mĩgũnda mĩingĩ, mamenyerere matikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wao. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa namba 386 386 nyĩmbo njerũ na 298 nyĩmbo-inĩ iria ngũrũ, nĩgetha tũheane mũhothi witũ wa kwĩyendera. Gũtongorio nĩ kwaya. Ithe witũ nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhotithia tũkinye nginya hau, na tũgagũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrĩa ũtũrathimaga Ngai, na ũgatwĩra tũtigokage nyũmba yaku moko matheri, tondũ nĩwe ũtũheaga tũgagũcokagĩria ngatho. Rathima moko mothe matambũrũka makũhe Ngai, ũririkane kũmarathima mawĩra-inĩ mao Ngai, ona me mĩciĩ-inĩ yao. Na Ngai ithe witũ, ona ũgatũheaga iria cia gũtũteithagia maũteithio ma o mũthenya marĩa matũbatarĩte. Nacio ici twaheana nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere,
kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere kũmenyeka thĩ yothe ta ũrĩa twathĩte. Kĩrathime ici Ngai kĩruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. Nigetha tuthie na mbere na service ya gĩathĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra, ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kwĩrĩrĩi mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, na wereveranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama, na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nama nĩmegũkirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Thikĩrĩria icigo cia kũhorera nĩ iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na manatitherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe muoyo wa tene na tene. Ningĩ ta thikĩrĩria icigo iria Paũlũ ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Nĩtũgathei Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani ithe witũ ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, nĩtũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩkũiyũrĩte ũnene waku, ũrogocwe mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Karatathi ka 81 ihoya rĩa kwĩnyihia twĩ hamwe ithuothe. Tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria nĩtũkoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo kuoya tonyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ,
waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku kwĩra mũtĩ nĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacooka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake, getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũherwo mehia mao, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku, no nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Amen. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku, nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho.
ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte ithuĩ twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho maamũre, irio iria cia roho na nĩcio iria cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtagathira, nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie, ithe witũ ũtũteithie na wega waku, o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare o rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, ona twĩkage mawĩra marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ yothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩĩo na arogocwo kũndũ guothe tene na tene. Tũrũgame na igũrũ tuge kũgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũgũturĩria andu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we mwathani Ngai mũthamaki, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. Koine kũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Mwathani witũ mwene hinya wothe, nawe Ngai wa tene na tene, ĩtĩkĩra twagũthaitha kuonereria ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ njĩra, ningĩ ũcitherie na ũciathe, nĩgetha ithiage na njĩra ĩrĩa ya mawatho maku na iria cia maũndũ ma maathani maku, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ maikaragio wega hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ, ona hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa kũgitagĩrwo nĩ hinya waku mũnene, tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ inyuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, mũtũre mwendetwo nĩ Ngai, ũtheri wa ũthiũ wake ũrotũũra ũmwarĩire. Nĩ twakinyia service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthia, na nĩ kwanĩrĩrwo macakaya macio tũrathiĩ kũrĩa gwa ithe wa wahu, na macakaya ma ũmũthĩ nĩ mekwambĩrĩria tene, tondũ twĩna andũ a diocese ya kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a South, nĩo mena service ũmũthĩ hamwe na ithuĩ, na kũndũ ũguo matingĩambia service iria twambagia 9, tondũ no marĩcoka mathiĩ kwa ũrĩa kwao. Kũndũ ũguo twĩtĩkĩre mũndũ wothe wĩna mũbango wa gũthiĩ macakaya tũthiĩ tene, na rĩu nĩgetha tũtigagĩkore ageni mokire meyenjera ithuĩ tũkorwo ta twĩ njana nĩ gwitũ. Kũndũ ũguo tũgerie gũthiĩ tene, ti mathaa marĩa tũthiaga, na nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa gũthoma na tũhote gũkĩrekereria andũ acio mainũke kwao. Rusi, nĩkĩ ũrenda ũmũthĩ?
Haya uka haha ikarai thĩ ona haria tukiugire kĩrathimo uguo ũrĩa ũkwenda Lucy. Niĩ mwenyewe ndĩracokia ngatho. Mwathani agocwo. Ndauma gũkũ kiumia nĩ ndarwarire mũno, mũtwe nĩ wanduraga mũno, na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩ kiumia. Mũthenya wa Thursday ndathire thibitarĩ na ngĩadmitwo, no Friday ndathire thibitarĩ na ngĩadmitwo, no ira nĩ ndĩracokire mũciĩ na rĩu ndĩraigua ndĩ mũhonu. Ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ Ngai wĩkaga na nĩ Ngai wa ciama. Ndoka gũkwĩra ũkĩraji, ndoka gũkwĩra wĩ mwega, ndoka gũkwĩra ngĩragĩrĩ, ndoka gũkwĩra wĩ mwega, ndoka gũkwĩra wĩ wagĩrĩ, ndoka gũkwĩra nĩ ũhonanagia, ndoka gũkwĩra wĩ wagĩrĩire, ndoka gũkwĩra Ngai ũrĩ mwega, ndoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, thengio Ngai nĩ ũndũ ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, nĩ kũruta warutire wĩra waku. Thengio Ngai, thengio Ngai, ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, ciĩga ciakwa nĩ iraruta wĩra waku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Nĩ mwaigua kiugo ũrĩa gĩathiĩ that you are a chosen generation, atĩ Ngai eraga Jeremaya atĩ ũtanaciarwo wĩ nyũmba ya maitũguo nĩ ndagũthurĩte ũtuĩke prophet, na niĩ ndĩmũthure tondũ ndĩ prophet, na Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Mũrathimwo. Mũndũ ũkwenda gũcokia ngatho, matũcokie Ngai ngatho. Cokiai Ngai ngatho. Twĩkĩre kĩndũ gĩkabũ-inĩ. Nĩguo haya mwĩtano ũcio nĩ wakĩra. Rĩu ona harĩa tũkũheanĩte kĩrathimo nĩgetha ngoro ya Lucy ĩgĩe na thayũ. Arĩa mekuoneka ona kana nĩ 10 kana nĩ 5 tũcokangie ngatho na ihenya tũkĩinũkaga. Na mũthenya ũrĩa tũrarĩ na service ya rededication nĩ twaririkanirio atĩ nĩ wega twekĩrwo tũgoka gwĩka atĩa, gũcokia ngatho, tũgoka kwĩra Ngai nĩ wega. Ũrĩa ũkũhota gũka oke acokie ngatho hamwe na Lucy. Matu-inĩ Lucy githĩ nduona andũ nĩ magũcokithia ngatho, twĩre Mwathani nĩ wega. Na ti Lucy twacokeria ngatho, twacokeria ngatho from the altar. Tũheo rwĩmbo rwa kuma kwaya, rwĩmbo rwa kuma nĩ inyuĩ mũkũthurĩte nyĩmbo rũgamai na igũrũ 131
431 one ohoro wi hau tukamaririkanagia guo uthie na Ngai akurathime na gwike wega na wigwetire ohonio thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Baba nitwagucokeria ngatho na twagutia tondu we uwiruce na ritwa riake. Mwathani muririkane na iririkana ria mwanya aria maundu manene noguo aruta uira wohonio Ngai twathiriria kiugo giki muturire-ini wake kumagia riu guthie na mbere thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru. Amen. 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 Rwimbo namba 431 tutongorio ni kwaya nigetha turikie. Ngai amurathime na mwike wega. Mundu akwo wega agoka akuga ni eka atia ni ekwo wega. Thank you.